kaigati andu eri matingihota guthii matari kariko na ni kuhetukira kariko gaitu nawe nikio tatubacanagia ni utwirораgira kuma thaa 11 cia rucini tukiambiriria tabarira itu ya mahoya ma rucini nginya uria turikagiriria mahoya ma hwaini maria urehagirwo ni Bishop John Githire ugatwira TV murata wa Ngai. Theophilus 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 TV murata wa Ngai. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Uri bururi-ini witu wa Kenya matura matiganite Ngai witu amurathime na mutoranirie maundu-ini mothe. Ngai amurathime muno muno na mweke wega na Ngai witu amutoranirie maundu-ini mothe. Ni ngwenda withagathage ngoro-ini yaku meciria-ini maku nigetha tukorwo twi mahoya-ini, tukorwo turi utungata-ini na tukorwo tukiririkana andu amwe a aria tukoretwo tukiririkana. Thimu no nyingi muno cia mathina maria mari kuo, mbugiririo no nyingi muno, andu no maragerera mathina-ini mawira-ini mao maria mandikitwo, andu no maragerera ruo-ini biacara-ini ciao, andu no maragerera no horo wa gutahwo ni ukuwite andu muno. Uguo Ngai witu ni egututeithia na ni egutwika maundu mega na ni tugutongorio ni ibuku ria Ngai thiini wa ibuku ria Ayubu na ndiretikia Ngai witu ni egwika maundu manene. Ngai witu ni mwihokeku ariu na ari ithe witu na ni wega kwaria undu uria wiho no undu uria kuri. Kiriro ni kiingi, maithori ni maingi, ruo ni ruingi, no Ngai witu ni egutuhotanira na Ngai witu ni eguturuwirira na Ngai witu ni egutuiguirira tha. Ni njui Ngai ni egũikara hamwe na ithuĩ. Mwathani arogocwo. Rimwe uroraga thimu yaku kana ndoraga thimu yakwa ngarigwo nĩ njĩke atĩa, tondũ ingĩ nĩ tha na tondũ tũrĩ athaithi Ngai niĩ hamwe nawe na tũrĩ ahoi Ngai, rekei tũhoe nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marĩ kuo. Mbara nĩ nyingĩ thĩinĩ wa mĩciĩ, ndigano nĩ nyingĩ thĩinĩ wa mĩciĩ na ikuũ nĩ nyingĩ thĩinĩ wa mĩciĩ. Na Ngai we tũraria ũhoro wake nĩ Ngai wĩ muoyo. Ũguo nĩ Ngai ũkũririkana andũ arĩa maragerera ruo-inĩ na nĩ Ngai ũkũririkana andũ arĩa maragerera mathĩna-inĩ matiganĩte.
mwathani arogocwo muno. Ngwenda tuingire thiini wa Ayubu 11 twambiririe haria kamuraini ka 7 tutiguthoma yothe tondu session ya mahoya tukuhoana tucoke tuingire thiini wa ibuku ria kuguririo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ twakinya thiini wa ibuku ria Ayubu 11 twambiririe kamuraini ka 7, Job chapter number 11 verse 7, na nĩ tũgũcoka tuthoke na thutha hanini twathoma Job. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, githĩ we wahota gũtuĩria maũndũ marĩa marikĩru ma Ngai? No ũhote gũtuĩria maũndũ marĩa marikĩru ma Ngai? Mwene hinya rĩ, maũndũ make we wahinyia o kũmahinyia. Ũrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ũrĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, matũũra matiganĩte, Ngai witũ amũrathime na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ngwenda wĩthagathage ngoro-inĩ yaku, meciria-inĩ maku, nigetha tukorwo twĩ mahoya-inĩ, tukorwo tũrĩ ũtungata-inĩ, na tukorwo tũkĩririkana andũ amwe a arĩa tũkoretwo tũkĩririkana. Thimũ no nyingĩ mũno cia mathĩna marĩa marĩ kuo, mbugĩrĩrio no nyingĩ mũno, andũ no maragerera mathĩna-inĩ mawĩra-inĩ mao marĩa mandĩkĩtwo, andũ no maragerera ruo-inĩ biacara-inĩ ciao, andũ no maragerera na ũhoro wa gũtahwo nĩ ũkuĩte andũ mũno. Ũguo Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega, na nĩ tũgũtongorio nĩ ibuku rĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ manene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ wega kwaria ũndũ ũrĩa wĩho na ũndũ ũrĩa kũrĩ. Kĩrĩro nĩ kĩingĩ, maithori nĩ maingĩ, ruo nĩ rũingĩ, no Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra, na Ngai witũ nĩ egũtũrũĩrĩra, na Ngai witũ nĩ egũtũiguĩrĩra tha. Nĩ njũĩ Ngai nĩ egũikara hamwe na ithuĩ. Mwathani arogocwo. Rĩmwe ũroraga thimũ yaku, kana ndoraga thimũ yakwa, ngarigwo nĩ njĩke atĩa, tondũ ingĩ nĩ tha, na tondũ tũrĩ athaithi Ngai niĩ hamwe nawe, na tũrĩ ahoi Ngai, rekei tũhoe nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marĩ kuo. Mbara nĩ nyingĩ thĩinĩ wa mĩciĩ, ndigano nĩ nyingĩ thĩinĩ wa mĩciĩ, na ikuũ nĩ nyingĩ thĩinĩ wa mĩciĩ. Na Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ Ngai wĩ muoyo. Ũguo nĩ Ngai ũkũririkana andũ arĩa maragerera ruo-inĩ, na nĩ Ngai ũkũririkana andũ arĩa maragerera mathĩna-inĩ matiganĩte. Mwathani arogocwo mũno. Ngwenda tuingire thiini wa Ayubu 11 twambiririe haria kamuraini ka 7 tutiguthoma yothe tondu session ya mahoya tukuhoana tucoke tuingire thiini wa ibuku ria kuguririo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ twakinya thiini wa ibuku ria Ayubu 11 twambiririe kamuraini ka 7, Job chapter number 11 verse 7, na nĩ tũgũcoka tuthoke na thutha hanini twathoma Job. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, githĩ we wahota gũtuĩria maũndũ marĩa marikĩru ma Ngai? No ũhote gũtuĩria maũndũ marĩa marikĩru ma Ngai? Mwene hinya rĩ, maũndũ make we wahinyia o kũmahinyia. Bwana asifiwe sana. Ni namba cia magũrũ-inĩ nĩ 614. No tũhote gũtuĩria mũrutĩre wa Ngai wa wĩra. No tũmenye
muikarire uria Ngai witu aikaraga ariu na ari aithe witu. Ruo ruria ruri kuo ri no tuhote kumenya gitumi kia ruo ruru ndungata na ngombo cia wira wa Ngai. Maithori maya mari kuo ri no tuhote kumenya gitumi kia ndungata na ngombo cia wira wa Ngai ikorwo igiita maithori muthenya no tuko no tuhote. Mwathani arogocwo. No kinye telefoni iyo ya gutwiria kirira kia Ngai uria gitarie na uria kihana. No yo kurugama mwanya-ini agathire andu na mere uria Ngai arenda na uria Ngai atarie, nigetha maigue na mamenye mugambo wa Ngai na magaruruke matigane na mawihia na mawaganu, nigetha mahura maya manyihanyihe. Tajirai ni muci uriku utari na mbugiririo, ni itura ririku ritari na mbugiririo, ni bururi uriku utari na mahura na utari na makaya. Bwana asifiwe sana. Niko kungikirwo guo kwirwo gwi thayu ati andu acio mahororete uguo ni tondu gwi thayu, andu acio makirite uguo ni tondu gwi gikeno. Mwathani arogocwo. Gutire thayu ariu na ari ithe witu, na gutire gikeno inyui ndungata na ngombo cia wira wa Ngai reke inde mwire. No gikeno ni gikuonekana kuri aria me moko-ini ma Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Thayu ni ukuonekana kuri aria me guoko-ini kwa Ngai ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Mwathani arogocwo. Mwene hinya maundu make we no uhote kumahinyia o kumahinyia. No uhote gutwiria maundu maria mariku ma Ngai. Utangiteithio ni Roho Mutheru wa Ngai ri ungikimatuiria atia no ngikimamenya atia. Bwana asifiwe sana. Uthamaki ni uria turi thiini waguo ri, hinya uria turi thiini waguo ri, ndungireka tutwirie kirira kiega kia Ngai tondu turi hinya-ini wa thi. Iburi riria rituhumbirite ni ria mawaganu, ni ria thakame, ni ria uiru, ni ria njuku. Uguo na iburi rio ryenyewe riranunga mehia, riranunga giko. Bwana asifiwe sana. Uguo tuhumbiritwo ni thakame, tuhumbiritwo ni waganu, tuhumbiritwo ni mehia, ona thiini wa makanitha-ini maria turokaga gukira guthii rucini tene. Ngai ni aiguirire andu aketha. Mwathani arogocwo. Uhoro wa Ngai ni mutugiru, na uhoro wa Ngai ni mutheru, na ndungitwirika nginya ni athamaki a thi. Ndungitwirika nginya ni andu aria mari igweta na andu aria mari hinya. Ndungitwirika. Ndungihota gutwiria maundu maria mariku ma Ngai. Ndungihota kumataukwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai witu ni muiguatha. We mwene hinyari maundu make we wahinyia o kumahinyia. We no uhote kuhinyia maundu ma mwene hinya? Tutingihota. Ngai no turemu. Ni itura ririku ritarathika andu matanyihiirie 5 wiki 6? Ndathire itura rimwe thiete wira gikora kwina mihango ya mathiko, ngirwo ona ni woka hindi njega. Last week kurathikanagwo andu 3 muthenya, andu makagayana. Ni itura rimwe na ngi ni family imwe. Bwana asifiwe sana. Inyu muguthikana nginya thaa 5, ithu na ithu twambirie thaa 5 nginya thaa 8, thaa 8 nginya thaa 10 tuthike mundu ungi. Bwana asifiwe sana. Mwetereire
kuona maundu mariku nigetha murugame wega kiugo-ini kia Ngai? Mwetereire kuigua mugambo uriku ungi? Bwana asifiwe sana. Mwetereire gwikwo atia ungi? Uhoro wa Ngai tutingihota kuuhinyia, no Ngai atuteithirie na atuhotithie ariu na ithe witu. Tutingihota gutwiria na tutingihota kuhinyia, tutingihota kuhinyia maundu make ukumahinyia, no nigetha ngwataniro ya mundu na Ngai irugame, andu ni moime waganu-ini, andu ni moime mehia-ini, andu ni moime nduma-ini, andu ni moime uhoi-ini wa mihianano, andu ni moime uriwi-ini. Bwana asifiwe sana. Thĩ yothe nĩ ndĩu yambĩrĩirio nĩ bũrũri witũ wa Kenya. Gũtirĩ kũndũ kũhingũrĩtwo irabu nyingĩ mĩaka ĩno ĩho ta bũrũri ũyũ, na matũũra-inĩ. Rĩu ũrakora njohi ĩrathinĩkĩrĩrio nginya tũ street-inĩ, yatiga kwario, ĩtigĩtie hanini kwarwo mĩarĩro ta nguo cia mũnara, tondũ thĩ yothe nĩ ndĩu. Bwana asifiwe sana. Watigia gukora huka na misufa, agekwira ya kwenda nyumbani 5, tukupimie ya 10. Bwana asifiwe sana. Tondu waganu wĩ igũrũ mũno. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Njohi ciatigia kũingĩrio thoko iria ciendagio marigo na waru, ona ciheo handu. Waru mwena uyu, marenge mwena uyu, marigo mwena uyu, njohi mwena uyu, tondu thĩ yothe nĩ ndĩu. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana. Ũhoro ũrĩa tũraria wa Ngai utũgĩire o ta igũrũ rĩrĩa aikaraga, utũgĩire o ta ũrĩa gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki gĩtariĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ ihinda rĩa we warahũke na niĩ njerahũke. Nĩ ihinda rĩa we warahũke na niĩ njerahũke. Na titugĩrĩrie ruo rũrĩa rũrĩ kuo, tugĩrĩrie waganu ũrĩa ũrĩ kuo, tondũ nĩ ũkĩrĩte njano, ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Rĩu ona hunjia na inyie nyĩmbo cia kũgoca Mwathani matirĩ thĩna makĩhingũra irabu. Nĩ biacara na mũndũ mũũgĩ nĩ mũũgĩ. Hingũrai biũ. Hingũrai biũ. Ũgathiaga ũgakoraga handũ handĩkĩtwo Bishop Gĩthiri Wine and Spirit. Tondũ nĩ ihinda rĩa andũ gũteng'erania na ũtonga, na gũtirĩ kũndũ ũtonga ũtarĩ wa andũ arĩa aganu. Kũroaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ wakwa na thĩinĩ waku. Bwana asifiwe sana. Bishop Gĩthiri Bar and Restaurant. Mikawa ya mawaganu ĩrĩa mĩnene matũũra-inĩ hingũrĩtwo nĩ ahunjia. Na ũgakora maigĩte matrust condom kũu. Nĩ twĩrĩgĩte gũthiĩ mũkawa-inĩ ũmwe thĩinĩ wa kaunti-inĩ o ĩmwe. Tũkĩrwo gũkũ nĩ kwa ng'ania. No ũkĩingĩra wambaga kũrũma condom 3 harĩa. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, tondũ waganu witũ nĩ ũkĩrĩte njano. Maũndũ ma Mũrungu tũtingĩhota kũmahinyia. Ariũ na ithe witũ, Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nacio nĩ warĩithia arĩa tũrorete igũrũ. Rĩu tumĩte ma prayer center-inĩ, tũkoima makanitha-inĩ,
tukoima mathukuru-ini tondu ni turathimirwo ni Ngai muno sadaka murakiruta icunjĩ cia 10 murakiruta. Bwana asifiwe sana. Ngarigwo niki kingĩndigĩtie gwaka ndũreke njake mũkawa nyũmba cia ageni. No rĩa ndĩkwo rĩtwa rĩa my son, my daughter, no irĩmenyeka. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha, nĩkĩo mahũra merekeire thĩ, tondu Mũlawii ũrĩa ũtagairwo mũgũnda we nĩegaire wa ihinda rĩrĩ. Wa ihinda rĩrĩ aroiga ndangĩtungata atarĩ kĩndũ, no Mũlawii mũhĩrĩga-inĩ wa Isiraeli ndagairwo mũgũnda. Ihinda rĩrĩ nĩ gwĩtemera maretemera na nĩ gũtunyana maratunyana. Ũkaigua bishop nĩ atunyana gĩthaka hau, nĩ acenjithia hũka hau, nĩ ingatithia matatũ hau, nĩ eka ũndũ ũyũ. Nĩ gũtunyana tũratunyana ithaka. Ikuũ igũkĩaga atĩa? Ruo rũgũkĩaga atĩa? Bwana asifiwe sana. Maithori megũkĩaga gũtũkinyĩrĩra atĩa? Kĩeha na guoya ũkwaga kuoneka atĩa thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ witũ? Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ wa Theophilus Church, Theophilus TV, Theophilus Prayer Center. Na ndirĩ mũndũ wa thĩ ngũinamĩrĩra, ndirĩ mũndũ wa thĩ ngwĩtigĩra. Ũrĩa wanjĩtire na agĩthurana akĩnyamũra nĩekire wega, nĩ tondũ wa kũhe hinya ihinda ta rĩrĩ njuge ũguo ndĩroiga. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na Ngai witũ nĩ mũtugi. Tareke thome kamũra-inĩ ga 8. Ũhoro wake ũtũgĩire ta igũrũ. We nĩ atĩa ũngĩĩkĩra? Ta njĩra, we nĩ atĩa ũngĩĩkĩra? Niĩ nĩ atĩa ingĩhota kwĩĩkĩra? Ta thikĩrĩria, ũhoro wake ũrikĩte gũkĩra kwa ngoma. Ũhoro wa Ngai tiga ũguo mugaga irima rĩa Kusimu, kĩnda imano icoke Kusimu atĩ nĩ kũrĩa kũriku. Ũhoro wa Ngai ũrikĩte harĩa ngoma ikinyĩte ũgaika igũrũ kana hau, tondũ thĩ ĩno ĩ moko-inĩ ma Ngai. Ũhoro wake ũrikĩte gũkĩra kwa ngoma. Bwana asifiwe sana. We nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩmenyera? Niĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ingĩmenyera? Ariũ na arĩ a ithe witũ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ingĩhotera niĩ? Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ingĩhota kũrũgamia ũtaheanĩirwo igũrũ? Nĩkĩ ingĩhota kwĩnyitĩra gĩtaheanĩirwo igũrũ? We nĩ atĩ ũngĩĩkĩra? Nĩ kiugo tũrathoma thĩinĩ wa Ibuku 11 mũra-inĩ wa 8. Ũhoro wake ũtũgĩire ta igũrũ. Ũhoro wa Ngai we nĩ atĩa ũngĩĩkĩra? Ta thikĩrĩria, kũrika ũrikĩte gũkĩra kwa ngoma. Na andũ kũu nĩkuo makoragwo metigĩrĩte, no nĩkuo othe merekeirio nginya nĩ arĩithi na thĩnjĩri. Ngai arotũiguĩrĩra tha ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Kũrika ũrikĩte gũkĩra kwa ngoma. We nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩmenyera? Waganu ũrĩa wĩkuo rĩ, ũici ũrĩa ũrĩ kuo rĩ,
o marayo uri kuo ri uri kuo thiini wa thi na thiini wa bururi ri kata kiriguo uratuma andu magerere ruo-ini kata kiriguo uratuma andu maikare ta matururite. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni atuiguirire tha. Niko gutari na mbugiririo, niko guku gutari na maithari turire kuo. No horo uyu rikite gukira kwa ngoma tutirauyukie na tutirawenda. Bwana asifiwe sana. Tutirauyukie na tutirawenda. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni muiguana. Ihinda nĩ rĩgũkinya rĩu ona mũtiretiganĩra mwambĩrĩrie gwĩtiganĩra mũno. Mũthuri ambĩrĩrie gwĩtigĩra mũriũ, mũriũ ambĩrĩrie gwĩtigĩra ithe, mwambĩrĩrie gwĩtigĩra na nginya majirani. Ihinda rĩu nĩ ikinyu na nĩ rĩroka, na mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua aigue. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie na ithuĩ tũtue matua mega na marũmu ma kũigua kiugo kĩa Ngai na kũrũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai ariũ na arĩ a ithe witũ tũtegwĩtigĩra. A Petero matitũraga, a Paulo matitũraga, no nĩ matoranirie. A Isaia matitũraga, a Jeremia matitũraga, no nĩ matoranirie. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ta reke ngũcokerera rĩngĩ nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ thĩinĩ wa Ayubu 11 kamũra-inĩ ka 7. Na tũtanaingĩra mahoya-inĩ rĩ, nĩ tũgũthoma kamũra-inĩ ga 5 na ga 6. No twambe tũthome 7 na 8. Githĩ we wahota gũtuĩria maũndũ marĩa mariku ma Ngai? Mwene hinya rĩ, maũndũ make we wahinyia o kũmahinyia. Ũhoro wake ũtũgĩire ta igũrũ. Amen. Ũhoro wake ũtũgĩire ta igũrũ. We nĩ atĩa ũngĩĩkĩra we rĩu? We ũrona wĩna hinya rĩ, we ũrona wĩna hinya wa gũthamia thoko yothe rĩ, we ũrona wĩna hinya wa gũthamia gĩcagi gĩothe rĩ, nĩ atĩa ũngĩĩkĩra? Bwana asifiwe sana. We ũrona wĩna hinya wa kũhaka magavana na maseneta rĩ, we ũrona wĩna hinya wa kũhaka ma MP rĩ, we ũrona wĩna hinya wa kũhaka thirikari yothe rĩ, thigari ciothe rĩ, nigetha ngari ciaku nĩ igagĩkuo itakĩrĩ marũa rĩ, nĩ atĩa ũrona ũngĩhota kwĩĩkĩra? Rĩu we ndũkĩĩkĩre tuone. Ndwĩkĩra nuthu ya mũrango. Mũrango nĩ mũceke mũno nĩ wa inji ici igĩrĩ, na ũrĩa mwari ndio nĩ wa inji cigana. John Kĩnuthia nĩ ekũndeithia. Mũrango ũrĩa mũtungu nĩ wa inji cigana. Ndwĩkĩra nuthu ya mũrango, tondũ ndũrĩ ũndũ ũngĩhota kwĩĩkĩra. Mwathani arogocwo. Ũhoro wake ũtũgĩire ta igũrũ. We nĩ atĩ ũngĩĩkĩra. No ũhoro ũyũ wa Ngai ũyũ tũraria ũigue na ũthikĩrĩrie wega. Kũrika ũrikĩte gũkĩra kwa ngoma. Kũrika ũrikĩte gũkĩra kwa ngoma. Nĩ ũndũ ũtangĩhota kũimagine. Bwana asifiwe sana. We nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩmenyera? Iri we nĩ atĩa ũĩ? Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Hallelujah. Tareke tũcoke na thutha kamũra-inĩ ga 5. Na rĩkorwo Ngai aria arĩ we. Rekei tũthikĩrĩrie mũgambo wa Ngai.
tutige guthikiriria mugambo wa hunjia, tutige guthikiriria migambo ya mabishofu, tutige guthikiriria migambo ya ma apostles. Ngai akwaririe we ariwe. Niki kiratuma uire Ngai waku kona tatangĩkwariria? Niki kiratuma ũhũthie Ngai ũcio wĩtĩkĩtie kona tatangĩkũguũrĩria maũndũ? Na rĩkorwo Ngai wanjarĩria rĩwe ndige gũthikĩrĩria nabii. Na rĩkorwo Ngai wanjarĩria rĩwe ndige gũthikĩrĩria mabishofu na mareverend na mapastor. Ngai ũkorwo nĩwe ũkũnjarĩria ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Atumũre mĩromo yake agũtarũre. Mwathani arogocwo. Na acoke akuonie maũndũ marĩa mahitho ma ũũgĩ ũrĩa wa ma. Ũyũ Ngai nĩ tũratwarana twĩ thĩinĩ wa kamũrathi ga gatandatũ. Na acoke akuonie maũndũ marĩa mahitho ma ũũgĩ ũrĩa wa ma. Nĩ gũkorwo ũũgĩ ũrĩa mũkinyanĩru nĩ wa mĩtunda mĩingĩ, nĩ wa mĩtunda mĩingĩ. Wamenya atĩ Ngai akũrĩhĩtie irĩhi inyinyi gũkĩra ũrĩa waganu waku wagĩrĩirwo. Bwana asifiwe sana. Haha nĩ tũgũthoma hanini, hĩndĩ ĩyo nĩ gũkinya. Tondũ waganu ũrĩa waku wagĩrĩire kũrĩhio rĩ tiguo rĩhagio. Maandĩko matwĩrĩte atĩa thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 5? Ũngĩkorwo wĩ mwĩhio thĩinĩ wa maũndũ macio kũimbũrwo ũndũ ũrĩa ũhĩtĩtie, na mũndũ akoya kamwatĩ kana kaharika gakũrutĩra Jehova igongona na umbũri ũndũ ũrĩa ũhĩtĩtie, ũtware harĩ mũthĩnjĩri Ngai akũhoroherie mehia macio, thogora ũcio ti mũiganu, ũrerwo thogora ũcio ti mũiganu, no cio ũige kando. Nĩ mũhũthũ tondũ no gwĩtĩkĩra thakame ya Jesu Kristo, tondũ ya mbũri nĩ ĩrathengire, ya ndegwa nĩ yathengirio. Bwana asifiwe sana. Tarĩu nyonire atumia angĩ haha makĩnjĩra kwao kanitha mathĩnjaga ndegwa o Friday. O Friday no nginya gũthĩnjwo mbũri kana gacaũ kanini, na ĩkoragwo arĩ tarĩ cerehe. Nĩ gũkoragwo na iruga kwao o Friday. Rĩu mekũnjũragia kana hihi iruga rĩu nĩ rĩega, na ndamũria mekaga atĩa na thakame ĩyo. Manjĩra o nĩ matũndagĩra mĩtura ya thakame magakĩrĩa, na ti ũru rĩai biũ mwenda kũrĩa mũrĩe. No thakame ĩyo nĩ ĩcokaga ĩkaigwo vestry na cumbĩ. Ndarigwo atĩrĩrĩ, ningĩ nĩ kuongerereka kũngĩ. Ndamũria nĩ mwena ũrĩkũ ũcio, nĩgũtinda ngĩgweta. Haleluya. Na no arĩithi arĩa twĩhokete marĩ na ithi, marĩ na kara na ngũbia nene thũmbĩ thaka, mataratambũra thakame ya mũrũ wa Ngai, maratambũra ya ndegwa icio. Tũngĩkĩaga kũgerera ruo-inĩ nĩkĩ? Tũngĩkĩaga kũgerera mathĩna-inĩ nĩkĩ? Tũngĩkĩaga kũgerera mahũra-inĩ nĩkĩ? Ikuũ ingĩkĩaga kuonekana nĩkĩ? Ũndũ ũrĩa njũririe kĩũria kĩmwe, kũu kanitha-inĩ nĩ mwĩrĩgĩte gwĩka ũhiki? Anjĩra gwitũ ũhiki wĩkagwo thutha wa mĩeri, no mĩaka tena mĩthiru nĩguo tũrekaga mathabu na atumia angĩ. Gũtirĩ mwanake ũrigithathĩte, othe ciana ciao cia marigithathi nĩ ikuaga. Ũkaigua mũtumia ũcio kana gake anga gakuĩra nda, ũrĩa ũciarĩte agathama kanitha. Haleluya. Andũ nĩ maingĩrĩtio ũhoi-inĩ wa Saitani nĩ ahunjia na arutani. Andũ nĩ maingĩrĩtio ũhoi-inĩ wa ndaimono. Kanitha nĩ igarũrũkĩte igatuĩka cult na igatuĩka thunagogi cia ndaimono.
Oguo rugama na maguru maku, Ngai akwaririe we ari we. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtirania na Bishop Gĩthirĩ te tondũ ena igweta kana ndarĩ, wathiĩra kũmenya nginyĩtie igweta ha. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũndũ etiranie na Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtirania na kanitha wanyu. Ithe nĩ wakĩmenya twĩkaga mĩkĩre ya maũndũ, kanitha witũ ndwĩkaga. Wĩtiranie na kiugo kĩa Ngai na wĩtiranie na Jesu Kristo. Kanitha nĩ igarũrĩtwo. Bwana asifiwe sana. Gatuĩka nyũmba cia mĩkwekwe, gatuĩka nyũmba cia tunyani, igatuĩka nyũmba cia magongona mataraereweka. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ ndĩramwĩrire nĩ tũkwaria ũhoro wa makanitha thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ. Ĩno nĩ reference ĩmwe. Amen. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũndũ wa kũigua igue, mũndũ wa gũtaũkwo ataũkwo, mũndũ wa gwĩtĩkia Ngai etĩkie Ngai. Bwana asifiwe sana. Tareke gũcokerera rĩngĩ kamũra-inĩ ga gatano. Narĩ korwo Ngai aria arĩ we. Narĩ korwo Ngai waria arĩ we Ngai. Narĩ korwo Ngai wahingũra matũ maya makwa, njigue mũgambo waku, tondũ mĩgambo ya andũ nĩ ingĩhĩte mũno. Narĩ korwo Ngai wahingũra maitho makwa nguone arĩ we, tondũ maũndũ marĩa ndĩraigua marekwo nĩ maũndũ me magigi na maũndũ me thithi. Narĩ korwo Ngai wanjarĩria arĩ we, no coke ũnyonie maũndũ marĩa mahitho ma ũũgĩ ũrĩa wa ma. Ngai nĩ tũrabatara ũũgĩ ũrĩa wa ma, nĩ tũrabatara ũmenyo ũrĩa wa ma, nĩ tũrabatara kũhithũrĩrio hitho iria cia ma, tondũ nĩ tũhingĩtwo maitho nĩ athĩnjĩri na arĩithi na atungatĩri. Nĩ tũhingĩtwo maitho, nĩ tũmbũrĩ-inĩ wocetwo meciria maitũ, tũgakuĩra ũrĩa ahunjia makamaikia mahuko, mama controlaga ũguo na remote. Bwana asifiwe sana. Ndĩrĩ ũmwe ndĩ mũhunjia, ndũkonanie ta ndĩ headmaster, ngenaga mũno ngĩaria cia hunjia, tondũ ndikĩrĩ mũgũnda ũngĩ ngĩthiaga tiga ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ngai atuonie maũndũ marĩa mahitho ma ũũgĩ ũrĩa wa ma, nĩ gũkorwo ũũgĩ ũrĩa mũkinyanĩru nĩ wa mĩtunda mĩingĩ, nĩ wa mĩtunda mĩingĩ. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Wamenya atĩ Ngai akũrĩhĩtie irĩhi inyinyi gũkĩra ũrĩa waganu waku wagĩrĩirwo. Irĩhi inyinyi tu, o rĩa kumbũra na rĩa gwĩtĩkĩra Jesu Kristo nĩ mũrũ wa Ngai na thakame yake nĩ thambagia na ĩgatheria. Irĩhi nyinyi mũno, irĩhi nyinyi mũno nĩrĩo ũrendwo ũrĩhe o rĩa kumbũra. No coke woe kĩndũ gĩaku kĩa igongona, ũthiĩ ũkeyonanie kũrĩ mũthĩnjĩri Ngai, ũkarute kĩrĩa Musa oigire kĩrutagwo. Irĩhi nyinyi mũno, tondũ ĩthiĩ nyũmba ya Ngai moko matheri. Thogora ũcio ũrĩhĩte wa igongona rĩu nĩ nyinyi mũno. Icio nocio indo iria ũrathimĩtwo nacio nĩ Ngai. Ũcio noguo tonga ũrĩa Ngai akũhete. Ũrona ta wĩkĩte maũndũ manene, ndwĩkĩte ũndũ mũnene. Irĩhi rĩrĩa rĩtigarĩrĩire nĩ rĩa thakame ya Jesu Kristo, na nĩrĩo rĩrendekana mũno ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kei tũhoe. Hallelujah.
we Ngai niwe twetereire utuonie maundu ma ugi uria wa ma. Nĩ twĩrirĩirie ũtũguũrĩrie maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ, no tũhe ũtaũku wa kiugo gĩaku gĩkĩ gĩtacenjagia na gĩtagarũrũkaga. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ tũĩ wega waku nĩ mũingĩ igũrũ ritũ, atĩ ti itherũ mawaganu maitũ nĩ manene, no irĩhia rĩrĩa ũtũrĩhĩtie nĩ inyinyi. Nĩ kũrĩ na ruo thĩinĩ wa thĩ ĩno yaraga riũa, gũkũ kuonekaga maruo maingĩ na mathĩna maingĩ. Nĩ kũrĩ na mbugĩrĩrio iguĩkĩte kũringana na kiugo gĩaku, nĩ kũrĩ na maithori maingĩ maitĩkĩte Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, no nĩ tũkwenda ũguũrio wa ũgĩ ũrĩa wa ma. Nĩ tũkwendwo tũmenyithie na warie arĩ we, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Andũ aya marĩhĩte mbirũ cia mathibitarĩ makanoga, tũthikanĩte tũkanoga, kĩeha kĩihũire mĩciĩ-inĩ itũ mũthamaki wa thamaki. No we Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, tũiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha. Ũgĩ ũrĩa wa ma tũgĩthiĩ gũtuĩria makanitha-inĩ, kũrĩ anabii ona kũrĩ ahoi Ngai, thogora waguo ndũngĩtarĩka na ndũngĩkinyĩrĩka. Nĩ ruo rũnene tondũ nĩ twagĩte gwa kũũrĩra, nĩ thĩna mũingĩ nĩ tondũ nĩ twagĩte gwa kũrũgama, no we mũigua tha na mwene hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa ũnene waku, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ tũrĩ andũ aku. Ti itherũ mbugĩrĩrio nĩ yugĩrĩirio, kĩeha nĩ kĩgĩte kuo, icanjama nĩ cionekete nyingĩ, matũ maitũ nĩ manogete nĩ kũigua maũndũ ma matũhũhũ, maitho maitũ nĩ manogete nĩ kuona maũndũ matarĩ na kĩguni, ngoro citũ nĩ ithugundĩte maũndũ ma waganu, ona tũgathugundĩra Jehova ũũru. Ngai tũiguĩrĩre tha no tũrekere, Ngai tũiguĩrĩre tha no tũririkane, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, na nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩ ndakwambararia na ndagũtĩĩa na ndagũkumia, ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũtũririkana tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, bũrũri twendete mũno, na arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte. Nĩ andũ thurĩte no kamũra no kamehokera wĩra ũyũ, reke maũrute matongoretio nĩ ũgĩ ũrĩa wa ma, no menya ũrĩa wa ma Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtũkinyĩrĩre, maũndũ marĩa mehitho-inĩ Ngai ũtũguũrĩrie, nĩgetha tũhote kũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku, na tũhote kũrũgama wega wĩra-inĩ waku, tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩ kiugo kĩritũ watwarĩria nakĩo, atĩ ũhoro waku ũtũgĩire ta igũrũ, na gũtirĩ ũndũ tũngĩhota kwĩĩkĩra, no ũhoro ũyũ waku nĩ ũrikĩte gũkĩra kwa ngoma, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, ũguo kwa ngoma ti kũriku, rĩtwa rĩaku nĩ rĩinene, kiugo gĩaku nĩkĩo kĩriku, ũhoro waku nĩguo mũriku gũkĩra marima kwa ngoma, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ witũ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũno, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, ona gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Thayũ nĩ waku mũthamaki mũnene wa nene, rĩtwa rĩaku nĩ twarĩtũgĩria na twarĩnyihĩria mũno, nĩ twĩrirĩirie ũgĩ ũrĩa wa ma, nĩ twĩrirĩirie kũhithũrĩrio hitho iria cia ma, iria ũgũtwarĩria rĩwe, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Arĩria andũ aku na njĩra ya iroto na cioneki, guoria maũndũ marĩa mahithe, nĩgetha andũ aya mataũkwo, arĩa tũrĩ njĩra ya mũũrũ tũgarũrĩre, tũrũmĩrĩre njĩra yayo ĩrĩ yayo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, ũthamakaga ngoro-inĩ cia andũ aku na meciria-inĩ maitũ,
Ritwa ria Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, ritwa ria Ngai witũ rĩroneneha mũno, ritwa ria Jesu witũ rĩrotũgĩra. Wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu, mũthamaki wa thamaki, wĩ mwene ũhoti, wĩ mwene thayũ, twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Kiugo gĩaku nĩ kĩega na nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe, ritwa rĩaku rĩrotũgĩra. Aria na ithuĩ maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ, ũũgĩ ũrĩa wa ma nĩguo ndetia kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũrĩ hamwe na tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire.
Rekei tukorwo turi hamwe na tukorwo tugithii na mbere na urutani uria Ngai witu atwihokeire thiini wa kuguririo igiri kwambiriria haria kamuraini ka mbere. We karibu sana mahoya-ini macio ma Kawangware mweri 1. Ni njui ni kuri andu moimaga kundu kuraihu, kuri andu moimaga Mombasa, Malindi na magoka na makararirira, kuri andu moimaga Eldoret, kuri andu moimaga kundu gutiganite Moro, Njoro, Murang'a, Nyeri. Bwana asifiwe sana. Na ni kuri mundu wi haha Githunguri u agatiga ni haraihu ni angioka, uguo riu andu matiganagwo nao atia. Ni kuri mundu ugaga wi Kayoriga ni Kawangware tiga gwi kuraihu ni ingioka, no ni kuri mundu uroma Mombasa riu twiragira andu o uguo, ona tugathikiriria andu thimu-ini. Mutire na kanitha haha hakuhi, mutire na kanitha haha uguo Githurai 45 hi Kawangware nikuo mahoya mari. Urenda ureherwo mahoya hau hakuja haiya ya hindu Reverend Lecho era gwatiriri ni andu nawe riria ukahingura kanitha tuiga kunyitirira wira wa Mwathani tutigatiraga ngimwira kau ni kanu andu makoragwo nako. Mwari wa ithe witu tathikiriria mugambo wa Ngai tatiga guthikiriria mugambo wa andu. Ngai witu ni mwihokeku na stand rimwe nyi ndikugite na revelation iyo ngucio marakienda ndoa tu ndoa na no wega ni Ngai ni mwihokeku noguo niguo tuhana no ni turabatara ugi uria wa ma itagwo great wall kwanja ka black and white. Ngai witu ni mwihokeku kirinde ni kia Ngai iki no ni wega tuheo ugi uria wa ma. Ngai witu ni mwihokeku. Maandiko maroiga thiini wa kuguririo igiri, andikira muraika wa kanitha uria uri Efeso atiri, uguo niguo oiga uria ugwete njata icio mugwanja na guoko kwa urio, uria ucangacangaga gatagati-ini ka miti iyo mugwanja ya dhahabu ya kuhangirwo matawa atiri, ni njui ciiko ciaku ona wira waku muritu ona ukiririria waku na ngamenya ndungihota kuiguana na andu oru. Bwana asifiwe sana. Nao aria metuara atumwo na tio ni wa marorithie ugikora ni amaheni. Andu aingi makoragwo na maheni wira-ini wa Ngai. Ngai ni atuhe ugi uria wa ma, Ngai atuhe uguuri uria wa ma, na tuhithuririe hitho iria cia ma nigetha tukinyanire kiugo-ini kia Ngai. Tondu kaingi na kaingi andu aria turuthiriirie na andu aria tumite thutha tutirahota kumaroria kana ni ama kana ti ama. Na Jesu igire uhoro wa gutwiria maroho ti mehia, no hau ahunjia tutiendaga kuhunjia muno tutikae gutwirio tutwirike tumenyeke. Mwathani arogocwo. Ingimenya ni uranduiria wi mucirika wakwa, menye ni urenda kumenya ndungataga na roho uriku, ngwambiriria bara nawe. Nene kuri maguragirio na makonio kundu guku ino ni thunagogi ya daimono, no matihotaga kwiohora kuma kuo. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuhe ugi uria wa ma na atuhe uguurio uria wa ma, tondu uhoro uyu wa Ngai
nĩ mũriku gũkĩra kwa ngoma, nĩ mũriku mũno gũkĩra kwa ngoma thĩinĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũrabatara ũũgĩ umanĩte na kũrĩ Ngai, nĩ tũrabatara ũmenyo umanĩte na kũrĩ Ngai nĩgetha tũhote kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ũhoro wa gũtuĩria maroho na kũroria maroho no ũthuthuria andũ ũkore nĩ a maheni. Ona no warĩrio nĩ Ngai ũhoro wa kĩgongona gĩa Theophilus ũrĩa gĩtariĩ, no warĩrio nĩ Ngai ũhoro wa kĩgongona gĩkĩ ũrĩa gĩtariĩ, no ndũrenda kuma kuo na ndũrenda gũthenga tondũ wĩ muohe. Rĩu thaa ici ti thaa cia gwĩtirania na igongona citũ, ti thaa cia ti ihinda rĩa gwĩtirania na makanitha maitũ. Rĩrĩ nĩ ihinda mũndũ o mũndũ etiranie na kiugo kĩa Ngai na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tondũ ũcio nowe ũtangĩkũbĩra. Niĩ no ngũbĩra rũciũ, ithaa rĩu rĩngĩ no ngũbĩra, ithuĩ ona nĩ njeragĩrwo kũingĩra, ithuĩ ndionaga nĩ njeragĩrwo kũingĩra, ithuĩ gũtirĩ mũthenya ndĩraingĩrire haha hakuhĩ na ndagĩka 40 ngomete piũ tondũ ndĩ mũndũ. No Jesu one toro gatarũ-inĩ ndũngĩona ũgwati. One toro wa mũkĩria makũmbĩ nĩ mekũhorera. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thuthuragiai maroho, tuĩkagai andũ a kũroria maroho, tondũ we ndũngĩhota kũiguana na andũ arĩa oru. Ndũngĩhota. Kĩrĩa gĩtũmaga wone kwĩna wonje na kwĩna wathe nĩ tondũ wehe mbeũ ĩ thĩinĩ waku ĩrĩa Saitani ageragia kũrũa nayo, ĩrĩa Saitani ageragia kũmunya na kũhotomia na kũhatĩrĩria. Na ndũkae gwĩtigĩra ũndũ-inĩ o wothe ũragerera thĩinĩ waguo, wĩhande wega ta mũtumia ngatha, na ndũkanonie thũ ciaku maithori rĩrĩa ũgũtũra. Tiga kũmonia maithori maku nĩ maitĩke magĩthaitha Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ndũrona kĩndũ ũgwati ta andũ aya metuaga atũmwo. Andũ aya metuaga atũmwo nĩ ũgwati, na tio. Nĩo Ayahudi orũri metuaga mbari Jesu, magetua Jesu Justo. Mwathani erogocwo. Na metuaga atũmwo no tio. Jeremia arĩtie akoiga matirathaga kana makarekereria ũnabii matarũmithĩtio kĩndũ magego-inĩ mao. Na ũnabii nĩ marekagĩrĩria kũndũ kũrĩa kũrĩ hinya na kũrĩa kũrĩ indo. Ndũkoraga message igĩtwarwo korogoco kana mũkuru kwa njenga kana kĩbĩra kana kũrĩa kũngĩ. Mwathani erogocwo. Ũkoraga ndũmĩrĩri ndatwarwo Ruda Estates atĩ ndĩna ndũmĩrĩri yanyu, I have your message. Kũrĩa ũgũthiĩ ũrĩe na ũnyue nĩkuo kinyagia riboti ya Ngai, matũũra marĩa mairige. Mwathani erogocwo. Nĩ kũrĩ twarĩ ndũgũ nake wanengeragwo riboti ya andũ o arĩa atongu, nginya mũthenya ũmwe ngĩmũũria, ĩ mũrũ wa ithe witũ, tarĩki gĩtũmaga niĩ ngĩthiĩ na kũrĩa gĩtarĩ marigũ we ũthiaga na gũkũ ũguo Nairobi kĩrĩa, Nairobi etagwo Nairobi kĩ, Nairobi West, kũu nĩkuo twaraga ndũmĩrĩri. Ndũkoragwo na ndũmĩrĩri ya na gũkũ Eastland?
akijirana ndi ndecirio guthii ndatumwo kuno ndatumwo kuno ndigithie akiona nda mucanuka ngimwira tungata ucio ti wa Ngai ucio ni wa gwikirira nda yaku tari Ngai na wandu aria kuria ni mahuthagira anointing ya Ngai uru ona ni akuhithukagira gakwira uka ni gwenda kwambiriria kabiacara hato ni ramenya ina anointing akumba mwana matano agakunengera hoera ukarora nitakuhakura hako wachana na mtu ajikalishe lekia andũ mamenye kwĩmatheria Ngai. Bwana asifiwe sana. Na kũu gũkorwo gũcotutinegwo ndũmĩrĩri ciaku na kũu ũguo thĩiniĩ ona ta nĩ ũkarora ona rĩrĩa kwĩna fellowship kwanyu mũciĩ kana itũũra urore kwa nyina wa ng'ani ũcio wĩ ngari nĩ ng'ombe igĩrĩ cia iria nĩ ekũruga turungi nĩ ekũruga cai mwega na kũgũrwo mũgate na blueband urore ũrĩa fellowship ĩthiagwo ucoke urore guo ũcio ũngĩ gũtirĩ sturu nginya ya gũikarĩra no maikarĩire mahiga igĩrĩrwo rũbaũ mokaga erĩ na chairman agatĩra wa kanitha hau na cere ndangĩoneka no goitha wa gĩthirĩ tondũ nĩ gũkũrĩo na kũnyuo wega kũu makinyaga tene na makamba makahũra ciaca hanini na mũrũithe witũ wĩ mũrathime atĩ ũrauga gĩtĩ gĩkĩ kĩroimire kũ kũrĩa gũtarĩ gĩtĩ gũtikorwo na ndũmĩrĩri yaku kotara na ndũmĩrĩri iria ciĩkuo atĩ ndĩna prophecy ya Honorable Dr. Samoei Ruto, our deputy president. Dena ndũmĩrĩri ya our president. He ukaga prophecy ciũkaga cia andũ anene ciũkaga icio cia andũ anene Ngai na niĩ ndĩ na wakũndehera ona matindirikanaga mwathani ka gũtarĩ mũndũ waragĩria ũhoro wakwa. Bwana asifiwe sana. Ona weterera yaku Peter Kimani hau ndĩgũka no nĩ ngũkorwo na ujumbe wa governor wa gwitũ Kiambu ũrĩa wĩho ihinda-inĩ rĩrĩ take hũthĩre mũthuri nyendete mũno wĩtagwo William Kabogo nĩ ngũkorwo na ndũmĩrĩri ya William Kabogo tondũ ndĩrakorwo atĩrĩrĩ ndathiĩ gũtwarĩra Kabogo riboti yake ĩrĩa ya Ngai rĩ tũkũrĩa na tũnyue. Bwana asifiwe sana. Nole kĩgũkorwo kwĩna MCA warĩ na kura igĩrĩ yake tuna ya mũriũ tondũ na mũkada mũthuri ndingĩkorwo na riboti yake mũndũ mũgũ ndingĩkorwo na ndũmĩrĩri yake nĩ gwĩtua twĩtuaga atũmwo na tũtirĩ atũme ariũ na arĩ a ithe witũ na nĩ ũgwati hũthagĩra Kabogo tondũ ndangĩhũra mũno nĩ ngũmwĩra we ithe wa Cirũrĩ nĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona ingĩthiĩ ngore mũndũ ararũgama gĩtĩ kĩa MCA na baithikiri ndingĩneo ndũmĩrĩri yake wece ndingĩneo ndũmĩrĩri yake nĩ nganengerwo ndũmĩrĩri ya mũndũ wĩna Range Rover Sports na nĩma haiya ũhana ũgũtongoria na Ngai nĩ aranjarĩirie ũhoro waku atungatĩri nĩ tũtigai maheni nĩkĩo ndĩrakwĩra nawe ũrũgame mwanya-inĩ no thikĩrĩrie mũgambo wa Ngai arĩwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre nao arĩa metuaga atũmwo na tio matũmagwo kũrĩa mekũrĩa na kũrĩa mekũnyua na kũrĩa megwĩkĩrĩrwo ngari betũrũ na kũrĩa megwĩkĩrĩrwo token. Yes, hallelujah.
Weta njira kuria wirigite gutora ndomiriri ni Monderitu mwina John Kahege na Salome Nyambura ta njira ya andu Ngai na mutikahithe munjire atiriri we ndomiriri ya muico wahetwo yao Ngai tuiguirire tha. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ ithe witũ, rekei tũtuĩke atheru kũna kiugo-inĩ kĩa Ngai na tũtuĩke agĩrĩru kũna kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na Ngai witũ atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩneo ndũmĩrĩri ya mũthĩni, ũneo ndũmĩrĩri ya andũ arĩa marĩ igweta, ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ wa arĩa metuaga atũmwo na tio. No ũngĩkorwo wĩ mũtũmwo wa Kristo, ndũmĩrĩri ya Ngai ĩkinyagĩra mũndũ wothe, ĩkinyagĩra mũndũ ũrĩ hinya na mũndũ ũtarĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. We ndũngĩtwarana na andũ arĩa oru, ndũngĩtwarana na andũ arĩa oru. Tareke tũtue ithuothe tũrĩ athĩni, we ũreheirwo ndũmĩrĩri ĩrĩkũ? Gũtirĩ ndĩonekaga we. Nigetha kiugo kĩrĩa na nĩtũgũgĩkinyĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, matirathaga na matirekagĩrĩria ũnabii, matarũmithĩtie kĩndũ magego-inĩ mao. Na ndũmĩrĩri iria ciĩkuo ikoretwo ci cia kwĩganithia, na ndingĩtigĩra ngiuga ũguo tondũ nĩ kũndũ ũngĩndoria. Why? No cia president, why? No cia deputy president, no cia magavana. Kagũtarĩ wĩna ndũmĩrĩri ya kanitha ĩrĩa kanitha ũkĩrai mũhoe. Kanitha ũkĩrai mũhoe. Kanitha ũkĩrai mũthaithe Ngai. Andũ a Ngai arahũkai. Bwana asifiwe sana. waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Tema
mwithare Ngai akĩraroti wĩna andũ angĩ gũkũ Tathoni aku na arataku ũmere methare Ngai akĩraroti wĩna andũ angĩ gũkũ Tathoni aku na arataku ũmere methare Umai mwithare gũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũ Umai mwithare gũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũ Umai mwithare Athoni na arata marega gwĩtĩkia makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora Athoni na arata marega gwĩtĩkia makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora Umai mwithare gũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũ Umai mwithare gũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũ Umai mwithare Loti nĩetharire erekeire Zoari gatũra karĩ kanini na gationũrirwo Loti nĩetharire erekeire Zoari gatũra karĩ kanini na gationũrirwo Umai mwithare gũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũ Umai mwithare gũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũ Umai mwithare Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga Umai mwithare gũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũ Umai mwithare gũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũ Umai mwithare gũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũ Umai mwithare gũtiũke twĩthare
asifiwe sana. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Ũkani tũcire twenyũre ngoro. Tondũ yakĩra hau njĩra ĩno nĩ kwemba. Aingĩ moragia ũhoro umaga naku. Tondũ mũtirĩ mwawenjera wega. Orote manĩtio njeno inyuĩ mũmĩũĩ. Ngai yako we ndakĩkaga. Bwana asifiwe sana. To rũhuho rwiki rwanangĩte kĩmera. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno na Ngai witũ atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Nĩ twanyitanĩra hau ndungata cia Ngai. Arĩa metuaga atũmwo na tio. Nĩ wamaroririe ũgĩkora nĩ amaheni. Nĩ ũroretie anabii arĩa maretua nĩ atũme. Nĩ ũroretie ma-apostle marĩa maretua nĩ atũme. Nĩ ũroretie ma-bishop. Nĩ ũroretie ma-reverend. Nĩ ũroretie ma-pastor. Nĩ wamaroririe nigetha ũgĩe na roho wa gũkũrana na ũgĩ ũrĩa wama nigetha ũmenye kana nĩ andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ wamaroririe mũrũ na mũrũ wa ithe witũ. Tĩmetuaga atũmwo na tio. Nĩ wamaroririe ũgĩkora nĩ amaheni. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha ariũ na arĩ a ithe witũ. Rekei tũthaithe Ngai toguo ibuku rĩa Ayubu rĩatwĩra. Ngai aria arĩ we. Aria arĩ we Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai twarĩrie arĩ we. Nĩtũkũigua mũgambo waku. Tuhithũrĩrie hitho ciothe iria hithe. Ona nĩ ihithĩtwo makanitha-inĩ Ngai tuhithũrĩrie. Okorwo nĩ kũrĩ makanitha mahandĩtwo na njĩra ya ũhoi wa mĩhianano Ngai ũhithũrie na kĩrĩa ũtahandĩte ũthengie. Mwathani arogocwo. Akorwo kũrĩ igongona ihandĩtwo igũrũ rĩa thakame ya ciana cianake na irĩtu arĩa mareka mohiki kuo makahuna Ngai ũhithũrie tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Ugakoraga makanitha mohiki nĩ maingĩ no ciana cia ciana icio nĩ gũkua irakua. Wĩyũrie kĩũria. Ka Ngai wanyu ahunithagia atĩa nginya nda cia airĩtu anyinyi? Ka kwanyu tarĩ o kuo? Bwana asifiwe sana. Tukiambĩrĩria wĩra ũyũ wa Ngai haha Zimmerman na Reverend Lecho. He nyũmba ĩtaikaragwo na nĩ yakomboragwo raithi. Nĩ athuri akũrũ na atumia akũrũ. Yakomboragwo nĩ anake kana young couples. Na ndakwĩra gũtirĩ woimĩraga na mwana. Ũmwe waingĩrire kuo wa kĩroho agĩũka akĩnjũria. Rĩrĩa mamenyire magĩtua gũthama mũtumia wake akĩgerera ruo-inĩ akĩnyitwo nĩ meningitis ena nda ya mĩeri 8 agĩthiĩ inakoma na agĩkoma hakuhĩ nda ya mĩeri 7 agĩkoma hakuhĩ mweri mũgima thibitarĩ. Tondũ nĩ mamenya nĩ metaũkwo tondũ na nyũmba ingĩ ciakĩtwo mĩthingi-inĩ ũhoi wa mĩhianano. Na nĩkĩo wonaga arĩ wega no ũkĩingĩra nyũmba ya mũndũ kũmĩhoera na kũmĩtherithia na gwĩtigithũkania na magongona marĩa mamĩakĩtie akorwo nĩ mahoi wa mĩhianano. Na kũndũ kũingĩ nĩkĩo thiaga ũkaingatwo. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha.
therithagia nyumba waingira. Ona ici iragũrwo na ici irendio nĩ iragũrwo gũkaga thayũ, kĩhiko gĩgathirĩra hau, nyũmba yoneka. Andũ a Ngai nĩ ihinda rĩa andũ kwĩigua na kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Ti ihinda rĩa kugaga mwana wakwa arehage tũkarĩa o kĩrĩa wona. Aca no nginya ũgarũrĩre. Mwana wakwa reke tũgĩtherithie na thakame ya Jesu Kristo. Nyũmba iria tũrakona irĩ cia gũkomborithia, mĩthingi nĩ handwo na kiugo kĩa Ngai. Nyũmba icio itigathenga moko-inĩ maku, na kĩrathimo kĩa Ngai gĩgũtũra gĩkumaga thutha nginya rũciaro rwaku rwa kana. Ũguo nĩguo maandĩko moigĩte. Na ibuku rĩa Atiriri bũrũri na ibuku rĩa Ndari, mabuku macio matano ma Musa nĩ marĩtie ũhoro wa mũhandĩre wa nyũmba. Ona ũhoro wa nyũmba yatiganirio ĩgĩkũra nyamũ ici cia green ciĩho maandĩko-inĩ. Ũkerwo wĩte mũthĩnjĩri Ngai nyũmba ĩyo nĩ ndwaru, ũkerwo igongona rĩrĩa ũkũmĩrutĩra tondũ gũtirĩ ũndũ Ngai atakĩũĩ. No rĩu thĩna ũkaga tũtiendaga gũtuĩria ũũgĩ ũrĩa wa ma. Nyũmba ĩyo yani mwatiganirie gĩcagi ĩgĩkũrĩrwo nĩ mũndũ ũyũ wa green. Ndĩrarikana ũrĩa twawĩtaga na science, ndĩrarikana ũrĩa twawĩtaga, ta ndirikaniai. Ndoimĩte gathukuru tene niĩ ndĩrĩ wa ndagĩka 8 ndĩ mũkũrakũrũ. Ũkerwo ũkĩithi kũingĩra nyũmba ĩyo wĩte mũthĩnjĩri Ngai, na ũgĩthiĩ gũthinga mĩanya ĩyo ĩkuo wĩte mũthĩnjĩri Ngai akwĩre thogora ũrĩa ũkũruta wa nyũmba ĩyo. Ũkĩambĩrĩria mwako mwerũ ĩta mũthĩnjĩri Ngai. Githĩ nduonaga thĩ nĩ ĩkaga land breaking? Andũ a kĩroho mathiaga o makĩte nĩ a kĩroho, matiendaga kũigua na matiendaga gũtarĩrio. Mold ya one ũcio rĩu ũcio wa green ũkĩo atĩ ũngĩgathiĩ ũkore ekũrĩte. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na Ngai witũ atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Na gũtirĩ ũndũ tũrĩkaga ũtarĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ wega ona wĩ nyũmba-inĩ ya gũkombora ũgaikaraga ũkĩhoyaga. Nĩ kũrĩ nyũmba ũingĩraga ũkathĩnwo ũkahara biũ. Ona ũrarĩ na wĩra mwega ũkona nĩ haya. Matiendaga mũndũ mũhiku. Acio marĩ aganu. Ngai witũ no agĩtũiguĩrĩire tha. Na nĩ kũrĩ randirondi angĩ nao magũkomborithia nyũmba, mona wĩna mũtumia mũthaka marĩũkaga kũnyua cai gwaku ũtarĩ kuo, mũingatithie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ nyũmba ĩyo ĩngĩgakorwo ĩ ndwaru mũthemba-inĩ ũcio, ũkerwo ũrĩa ũgwĩka na ũrĩa ũkwaria na mũthĩnjĩri Ngai na ũrĩa kũmĩtheria na akĩagatho ũrĩa kũmĩamũra. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ aromũrathima ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ aromũtũria tha-inĩ ciake. Na nĩ wega kwaragia ũrĩa kũrĩ. Na nĩ ndirikanaga twathiĩ mahoya kuona mũtumia ũcio tondũ akomete thibitarĩ imwe iria nene gũkũ Nairobi. Nĩ twahoire mũno na ngĩthaitha Ngai mũno mũtumia ũcio ndagakue, na mwana ũrĩa akuĩte ndagakue, na nĩ agĩire mwana wega na akĩhona biũ na Ngai akĩonekana. No ngĩmera ndamũthaitha mũtigetĩkĩre gũcoka mũciĩ-inĩ ũcio. Makĩnjũria nĩkĩ, ngĩmera nyũmba ĩyo nĩyo ĩna thĩna. Nyũmba ĩyo nĩyo ĩna thĩna, mwene yo Ngai nĩ egũtũma mũmenye ũrĩa atariĩ. Guokire hwaĩ-inĩ ũcio gũgĩkĩrwo notice, hatutaki watu wenye wanaombanga huku usiku, hatutaki maombi. Na kĩo tũmawona na makanitha matiheagwo kũndũ kũingĩ ona nyũmba-inĩ cia gũkomborithia. Nĩ kanitha
Andũ megwatagia atĩ kanitha nĩ ndunyani. Nĩ kwenda matendete Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Nĩ kũrĩ nyũmba ikoragwo na mathĩna macio. Nĩ mũndũ ritũ nĩ atũhe maandĩko macio, Leviticus 14:43. Nyona nguonaga tarĩ 13, ũguo no weka wega mwarĩ wa ithe witũ. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Harĩa ndĩraririkana wega njuga nĩ ndĩraririkana wega, harĩa itararirikana wega njuga ndĩraririkana. Nguonaga nĩ 13. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na nĩ wega nĩ tondũ tuthiaga tũgĩthomaga hamwe, tũkĩrũnganaga. Ti kuga atĩ nĩ tũĩ maũndũ mothe. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei twaragĩrio nĩ Ngai arĩ ithuĩ. Ngai atwarĩria arĩ we. Ngai ũnjarĩria arĩ we. Tondũ mĩgambo ĩno ya andũ ĩingĩhire matũ-inĩ maitũ, tũtirataũkwo na tũtiramenya. Rekei tũthome kiugo kĩa Ngai hamwe, tũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Tũmathie ũũgĩ ũrĩa wa ma. Bwana asifiwe sana. Tũmathie kiugo kĩrĩa gĩ kĩama. Na twĩtigithũkanie na andũ aya metuaga atũmwo na tio. Na reke ngwĩre agwĩtua atũmwo nĩ waingĩ. Nĩo aingĩ. Na nĩo mena power. Ariũ a Skefa nĩ waingĩ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Na Ngai atũhe hinya na atũhe ũhoti. Nĩ njũĩ ciĩko ciaku ona wĩra waku mũritũ. Nĩ njũĩ ciĩko ciaku ona wĩra waku mũritũ. Na ona ũkirĩrĩria waku na ngamenya ndũngĩhota kũiguana na andũ oru. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku gĩtingĩtukana. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa gĩtingĩtukana na andũ oru. Ũguo na wanjĩta kwanyu kanitha wona ndaga gũka ndũgatindie ũkĩũria, menya mũrĩ oru na niĩ ndĩ mũru. Tondũ ndĩ mũru harĩ we, tondũ tũtingĩiguana. Bwana asifiwe sana. Wona itegũka maruga-inĩ maku tiga gũtinda ũkĩngia. Ndikwenda gũthũkia kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nawe thũkie kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa. Tondũ kwĩ maruga namo maharagĩrĩrio nĩ tondũ waku ũthire mũthenya ũcio. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha mũno. Andũ oru nĩ aingĩ na tũtingĩiguana nao. Nawe wamenya ũguo ũgakunya mahiga marĩa matigĩtio nĩ Reverend Lecho na ũgakira. Tondũ gwĩ kũndũ ũgũthiĩ ũrejectwo. Gwĩ kũngĩ ũgũthiĩ wone tarĩ kwendwo wendwo. Wambarario. Na wambarario rĩ, rĩtwa rĩa Ngai nĩ rĩathenga. Ũtũgĩrio na mekũhũthĩrwo maandĩko. Atĩ andũ arĩa gwĩkĩrĩrwo mekĩrĩrwo mũno. Nĩ wega kũrũmĩrĩra wendi wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
tukwenda kugaya muoyo ni augae tondu ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ anathi me igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ
cio cianyu no nyende gutindaga cikaro cianyu no wendi wa Ngai ukanjira tiguo ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ino nyende kwihumba uri nywe mwenda ngekiraga fashoni oi mwene renge ngathiaga njaga ngonania ciĩga imwe no wendi wa Ngai ukanjĩra tiguo nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera ino nyende gutonya nyumba-inĩ imwe irĩ thĩ nyinage nyĩmbo cianyu inyuĩ mũkũngũĩre mwe moko igũrũ na mũngenerere no wendi wa Ngai ũkanjĩra tiguo nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera ino nyende kũrĩaga maruga-inĩ manyu no nyende kũnyuaga maruga-inĩ manyu no nyende ndũrage gĩkeno-inĩ kĩanyu nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera Abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina yarĩke kĩmũhonokia maĩ mao akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũrathimithia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona Jehova muonie ndũrũme Iburahĩmu agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova
nego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota, rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona, agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame, na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithia gĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Habiri athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo, Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta, igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa yũaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa nĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio, wĩtete na ũtũrĩka, mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha.
ndĩreciria ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Ni mumaraya
Theophilus TV, Murata.